Muthenya wa mirongo iri na mugwanja ni wakirikia gutiruka mweri ari wa 10 mwaka wa 2023 ukiri mwega nie ni ndagioka na ndaikaria giti giki kyo memerekia nitha ngoro gikumenyithia maria andiki aitu magetinda makigioga na maria maikorwo makihaririria gukuri kwa Muthingi TV ria kwa getka Wambui Njau no mbere diary ndukiambe wa mukire matemo mamo. The examinations are secure. They are in the 576 containers. We have really prepared, especially the last year class 8 we have read. Mehaliria mageranio cia KCP na KIPSA akurekirira guku baratha ya igeranio ikiuga maundu mothe ni mega. Sisi tunawapatia nafasi waende wa renew license yao alafu waendelee na biashara. Wasipo renew license yao mambo ni matatu. President William Ruto kuhemuka na AG Maiga Mohoro alimatana marua maweji. Relatives wa mgonjwa kwa hospitali alifika hospitali na akatoa pesa za ongo. Ekwero atatoa wikiogono kaunti ya Machakos na nikuhenia arwaru. No LSK kumurikwo ni wongerereku wa mawakiri amaigirira. Namao no matemono no ikoroke jareria kwa mwana wa Facebook ari Muthingi TV na ukirorera mutaburuko Witũ mwena wa YouTube ario Muthingi TV na tukirika Mohoro-ini account ngorani ni koretwo ikihaririria tondu wa igeranio cia gĩbũrũri ya cia kirathi gĩa gatandatũ na kanana na kuri afitha munene wa ruhonge rwa igeranio bũrũri-ini David Njegere nigete igeranio icio ni ikambia muthi wa mbere wa kiumia yukite na kuri akanete aciari matigakorwo makigura maratathi ma maheni na mitaratara ya kuhe arutwo ugitiri ni koretwo igikirwo. Igeranio cia kirathi gĩa kanana na gatandatũ kĩrathi kanana gĩkorwo kĩa mũico kaunti-inĩ ngũrani nĩ ikoretwo ikĩharĩria. Afitha mũnene wa rũhonge rwa igeranio bũrũri-inĩ David Njegere nĩoigĩte igeranio cia gĩbũrũri iria irekwo nĩ arutwo a kĩrathi gĩa gatandatũ na kanana irambia mũthia wa mbere wa wiki yũkĩte na kũrĩa akanĩte aciari matikagũre maratathi ma igeranio kũrĩ andũ tondũ igeranio ĩ handũ hega na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkinyĩra maratathi macio. Nobody lying to you that they can give you the papers before the day of the exam, those are fraudsters. There is nobody who has access to those papers. Mitaratara ya gũtigĩrĩra igeranio nĩ gũkinyia mathukuru-inĩ ona gwakorwo na mbura ya nino na arutwo arĩa mareka igeranio ciao kaunti-inĩ iria ĩna ũgitĩri mũnini ta kaunti ya Baringo nĩ gũkorwo ikĩgitĩrwo mahote gũkinyĩra iroto ciao. Ministry of Education, Ministry of Interior, that's why you can see Ministry of Interior is here, and Ministry of ICT, they work together. So the strategies we have put in place are adequate to ensure that even if there will be El Nino or enhanced rains in any part of this country, we will make sure that the exams are delivered and conducted kulingana na vile tumeweka. Mambo ya security pia Ministry of Interior iko na watahakikisha kwamba hakuna mtoto hata mmoja atakosa kufanya mtihani kwa sababu ya maneno ya security. Kungena kwa kaunti ya Kiambu ni majirani meharĩria na kũrĩa ciana itiro arĩa utwarithia igeranio na kũrĩa aciari na arimũ mahoire manyitirĩre ciana ciao ihinda-inĩ rĩrĩ mũtaratara wa mathomo ũracenjio. We are doing rehearsals. We have 2 examinations. We have KCP, that is for class 8, and we also have KIPSA, that is for grade 6. We need to tell our parents, support your child. Teachers, let's encourage them more so that even with the new system that is now ruling, we are going to help our learners. Nake mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atetirithĩtie wĩheani wa thirikari yake harĩ gũkinyanĩria harĩ ũthondeki wa mĩeke ya mawĩra kũgerera wenji wa mahiga magoro. Ruto akĩaria arĩ mwena wa Voi gũkũ kaunti-inĩ ya Taita Taveta nĩeranĩire kũhũrwo njeki kwa arĩa menjaga mahiga magoro na njĩra ya kwandĩkithio nĩ thirikari nĩguo kũhũrana na tũrĩa nĩme wĩra-inĩ ũyũ. Mwandĩki witũ Mwangi wa Mũrugi akĩrĩ na ici makĩria. Not very expensive this one. Ari isera inareke kaunti ni ata itapita mwana wa Voi
ceceni kia uthondeki wa mahiga ma goro muthemba wa Brimstone arĩ na itanya rĩa gũkũria sekta ĩno mwena ũyũ. Mimi nimefika hapa leo kwa shughuli ya muhimu hasa katika kaunti hii ya Taita Taveta, shughuli ya madini. Na mnajua niliwaeleza ya kwamba mambo haya ya madini tutaipangia vizuri. Ruto yagutete kugerera ikinya rĩrĩ sekta ya wendia wa mahiga ma goro nĩ kwarahuka na gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ Akenya aingĩ ũndũ ũmwe na kũhũthĩra gũkũria wonjoria wa bũrũri. We have said in the past there was criminalization of artisanal mining, and we have made a policy change as a government that going forward artisanal mining is going to be organized, is going to be licensed. Nĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno na kũrĩa Ruto arutĩte mũkana kũrĩ arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere thũgũrĩ ĩno ya wendia wa mahiga ma goro matarĩ na marũa ma thirikari, akĩrutĩra watho minista wa rũhonge rwa wendia wa mahiga ma goro uria gũtigĩrĩra nĩ gũkinyanĩria watho ũyũ. Kubaliana, tuko na watu wako na leseni, wamekaa na leseni miaka 10, miaka 20, miaka 30, hawajawahi kufanya renewal. Tuko na watu 1400 ambao wanaendesha biashara hii kinyume ya sheria. Sisi tunawapatia nafasi waende wa renew license yao, alafu waendelee na biashara. Renew license yao, mambo ni matatu. Maneno kisha. Rũhonge rũrũ nĩ rũtanyĩtwo kwarahuka ona makĩria gũkinyĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari rũhonge-inĩ rũrũ gĩakinyanĩrio ta ũrĩa Ruto eranĩire, akiuga atĩ indo iria cingĩthondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ citirĩtĩkagĩrio kũrehwo kuma mabũrũri mangĩ. Artisanal mining ni biashara kama biashara ingine yote, na tumekubali kama serikali sasa artisanal miners wote tutawapanga kwa cooperative ambaye nilipeleka juzi kwa bunge 2 months ago. Niliwaambia mambo ya kwenda kulete chuma kutoka China ama kulete chuma kutoka Ulaya ama kulete chuma kutoka sijui wapi, hiyo tutafunga. Ruto ni ateteri ikinya rĩake rĩa kũrenga thabarĩ-inĩ cia maabitha a thirikari, akiuga atĩ nĩ ikinya rĩrĩa rĩrakoretwo rĩgĩtwara bũrũri hathara nene kumana na thabarĩ ici. Mnataka watu waende watembee wanunue wafanye shopping na pesa ya Kenya? Hapana, nimesema hiyo hapana. Handũ-inĩ ha Muthingi TV ĩrĩa kwa Mwangi Wambui. Expect anything you want government to do differently. No aciari nĩ matanyĩtwo karika mĩhuko-inĩ yao makĩria itemi-inĩ rĩa kũrĩhĩra ciana ciao gĩthomo gĩa secondary, kũrũgamĩrĩra nyongerera kana kũrũmĩrĩra nyongerera ĩrĩa yanĩrĩirwo mathukuru-inĩ. Ta ũrĩa mwandĩki witũ Chege wa Njohi aratũcorera mbica ya marĩa maumirire. Nĩ igũtha inene kũrĩ aciari angĩkorwo thirikari nĩ kũhetũkia mendekithia merũ ma kĩama kĩa arutani anene na makĩria kũhukia gĩthomo gĩa tũhũ kĩa mathukuru ma thekondarĩ kwambĩrĩria mwaka-inĩ ũkĩte. Aciari arĩa ciana ciao cithomagĩra mathukuru ma gĩbũrũri nĩ magũcũngĩrĩrwo kuongerera ciringi 19,628 makĩria na kuongerera marĩhi mau kuma 53,554 nginyagia 73,182 na 182. Nao arutani anene a mathukuru ma kaunti makĩendekithia kuongerera bithi kuma 80,535 nginyagia ciringi 66,623. Wongerereku ũcio ũkĩrũgamĩrĩra ciringi 25,488. Na angĩkorwo mendekithia mau nĩ makũhetũka, arutwo a thukuru cia ndĩ na arĩa marĩhaga marĩhi ma irio tu rĩu nĩ marĩrikaga mũhuko makĩria na kũrĩha 5,372. Ũũ nĩ kuuga atĩ arutwo a mathukuru ma mũthingi no marĩamũkĩraga gĩthomo gĩa tũhũ kuma kũrĩ thirikari. Handũ-inĩ ha Muthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Njohi. Rĩu tũrũge nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa indo cia mamirioni ma mbeca nĩ ciheire na gũthũkangio nĩ mwaki ũrĩa ũgũmĩire mũciĩ ũmwe itũũra-inĩ rĩa Thumaita kũrĩ barabara-inĩ ya Thumaita gũthiĩ Kagio gũkũ kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga. Kũringana na
mwaki ucio urekorwo gucungiririo ni thitima no indi mabitha au thuthuria matimarekira andeto na mukonde mwene mucio ucio Peter Maina ni anoria ni murimi augite ati gutire mundu urari nyumba mwaki ucio ugituthuka no riu atigirwo akana atigitwo na hathara thutha wa indo ciake kuhia. Family imwe mwena wa Thaa iratara hathara ya mamirioni ma mbeca ni thutha wa mwaki gututhuka muciini wao uria uri barabara-ini ya Kagio kaunti-ini ya Kirinyaga. Peter Wacira uria ni muikari wa itura riri ugite ati ni harari na uritu munene kuhuria mwaki uyu no ni marageriria uria mangihota nginyagia riria ngari ya kuhuria mwaki irekinyirie ndi kuambiririe ambiriria ne kumugambo ara maonika mwakani ni mwafu andu matengera na kana ku matengera ne ma konte ni mwaki ni mahota kuhorio na koro ngari ya mwaki ya koro yakinya no le makoro mahori mwaki na kero magugwa. Kuringana na mwene nyumba ino niwe Peter Muthe augite ati gutire mundu uma nyumba riria mwaki ututhukire. Gutire kindu family no ingihota kuhuthira kuna gutire kindu na kimwe kirahonokirie muthenya wa ira na maracungiririo kuhoya toro kungi. Riu murigo wothe utigirwo borithi nigetha mahote guthuthuria kihumo kia mwaki uyu. Mbera ngora buru thimu na nitwakainjitire na twatitene na ya gukuyu na mwaki ndagikeno ni wagora ndagikeno kira turagire kuthuthuria ni kihumo kia mwaki ni kiriku no gatumenya mwaki woka tumenye tweke uthuthuria tumenye mwaki umire ku. Handũ-inĩ ha Muthingi TV kuma Mohoro wa kaunti ya Kirinyaga tutagwo Wambui wa Maina. Kogene ateka tonita nyiheire magana meresha njohi njikirire mukana ni nyititwo ni mabitha a borithi kuma kaunti-ini ya Samburu. Njohi ino yoikaine ta Bob Malenga na Suguta Marmara nake komishina wa Samburu Henry Wafula nerutite mukana kuri endia a njohi aria marigukorwo makienderia ciana cia thukuru o njohi na marua mao ma kuruta wira makorwo magikanjwo. Wananchi wa Samburu vile nimewaeleza walitupasha habari vitengo vyetu vya usalama, katueleza kwamba kuna gari wanashuku ya kwamba imebeba pombe haramu. Basi askari wetu wa pale Suguta Marmara ambayo tuko na roadblock yetu kubwa ambayo inatuingiza hapa kaunti yetu ya Samburu wakawa imara na wakawa chonjo. Walipokuwa chonjo wakafanya tu ile tunaita search magari yote ambayo yalikuwa yanapita, ndio wakapata hizi carton zaidi ya 200 ya pombe haramu, ile tunaita second generation alcohol. Hii pombe ni mbaya kwa watu wetu wa Samburu. Na nataka kuwashukuru askari wetu ambao walikuwa pale wakafanya kazi ya ujasiri, kazi nzuri, na nawapongeza sana wakiongozwa na kamanda wao hapa County Police Commander Bwana Wambui na sisi hao Bwana Maiyo. So sisi tunawashukuru na tunashukuru wa Kenya wa Samburu. Ya pili, hii pombe ni mbaya na mnajua Rais Mheshimiwa William Samoei Ruto daktari mambo ya pombe amesema hataki. Nataka kushukuru vitengo vyetu ile tunaita kwa Kiingereza multi agency. Kwa serikali hii yetu sasa tunafanya ile kitu inaitwa one government approach. Tuko na officer KRA Bwana Kamau, tuko na DCI, tuko na OSPD wote na vile vitengo vingine vyote tunafanya pamoja. So mwenye hii pombe tayari ameshikwa na polisi wetu wa hapa. Nake murimi umwe kuma mwena wa Kirinyaga no aratara hathara thutha wa ng'ombe ciake kuhurwo shock ni thitima na gukua. Na kuringana na mwene James Bondi ni ataririe ati arari mihang'o-ini ya urimi kumugunda-ini wake ni atarite kana ni aragikorwo akirigwo ati kana kambuni ya thitima ya KPLC ni gukorwo kimuriha makiria ma ciringi 100,000 no indi akauga ni gukorwo agithii goti-ini gukorwo agithii kugeria gukorwo akirwa na kihoto giake. Visika isi mira ulingi no uli jina ko muna ng'ombe cia kono cia nyita saputa ya thitima ona riu ciambie kurarama ng'ombe ndagiye guikiria
ndona ciago na ciambia kurara mana ciago na ciago ngule ti after gukwai ndio kile ndona ringo ngombe ici ni konjo ngulunde ciye ndino ulandu magitethana na mundu uri magukubi nani ndeciye ino twoke banga tutine ngira gitumakeni gukora gitukuri magatutema mikalo ya ngwasi guku na tugitemaga support ya waya thitima igatuika ni mitite live wire na ndagika icu ngombe cio cia ikyo kona cianyitwa niyo mabeti au gita wikinya power na ngiri kana baumbere nda mazitangite nundu wa waya ici na ni tuli tiongi maranduraga koguo ni makomaite wirani mwana ni atonya thara arathukuma na tugombe tu na leka o mundu yathia akamuta wira wake na warugama na ripoti ya kuma kaunti-ini ya Kirinyaga niraikoro kanya kwa kabere au korogi kiredo akorogi kora ukuona ati ni ndiracokereria ana mage maigi na gukwari kwa Muthingi TV. Kesho ni ile day, ni ile siku ya sababu you have a chance of driving home this fantastic Canter. Can you imagine all the things you can do with this vehicle? Kumbuka kucheza ni 99 bob or higher. Remember, the more times you play, the more chances you have of driving away this vehicle. Cheza sahi. Unangoja nini? Cheza Lotto, it could be you. Nenda kwa M-Pesa paybill number 777 andika neno Muthingi kama account number. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2000 na ushinde sasa. Round hii ni more draws, more cash and big wins na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Mutorere-ini uyu ni gutokana na andu mithemba yothe, anini, akuru, akeni na amwe maihoretwo ni ihoru. No haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno, kieha kana matina mundu anakiruka. Ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe no tho mwingi muno towards my mom. Ndakimenya ngoma nake tikihi. Ndakimenya nake ngoma tikihi. Nikionie Njeri wa Mwangi tukite na tafarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe ni o Juma thaa 2 cia hwaĩinĩ guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Kiroto kiumanite na Ngai gikoragwo gigia kuguna mundu kiumbe Jesu nigwirete wewe wako ikala wanikwiyunga kamwe na mumo wa Ngai nakubo dino ni kwenda mulo Lord, I lift your name on high.
Na nitwashokereria gukore kwa Muthingi TV mari mohoro Hwaĩinĩ wa ũmũthĩ tugicoka kĩondo-inĩ gitu kia mohoro agĩko gĩa kũmakania nĩ kĩhanĩkĩte gũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga wadi-inĩ ya Mũthithi rĩrĩa anake erĩ amaragĩte igũrũ-inĩ rĩa mũthambi na kũrĩa monire mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe wa mĩaka 34 ndurumo-inĩ ya kana ndurumo-inĩ ya Wanyiva. Anake acio arĩa marathiĩte gwĩthambĩra nĩo maronire mwĩrĩ ũcio na mathiĩ kana marathiĩ kũmenyithia cibũ. Mũnini wa cibũ Christine Muthoni nĩekĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde arĩa augĩte gĩkĩ nĩ gĩko kĩa mbere kũhanĩka mwena ũcio. Andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na rũĩ rwa Mũthambi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea ya ithũĩro kaunti-inĩ ya Kirinyaga matũngirwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 38 ũtetwo rũĩ-inĩ rwa Wanyiva. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ ũronirwo nĩ imwana igĩrĩ iria irathiĩte gwĩthambĩra na hau maramenyithia mũingĩ ũrĩa ũrahũrire riboti kũrĩ mũnini wa cibũ wa itũra rĩrĩ ũrĩa ũrekinyirie na ihenya makĩria marĩ hamwe na maabitha borithi. Kũringana na Christine Muthoni wa Macharia atarĩirie atĩ arakinyirwo nĩ gĩcanjama gĩkĩ na arekinyia na mĩtũkĩ kũrĩa ararorire mĩhuko ya mũndũrũme ũcio na marona gĩbandĩ gĩake. Na nĩ mũnini wa cibũ wa itũra rĩtagwo Mũthingi sublocation thĩinĩ wa Kirinyaga location. Tũkĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũnyita riboti tũnyitire kĩondo-inĩ atĩ kwĩna mũndũ ũmwe ũkoretwo akĩonekana thĩinĩ wa rũĩ rwĩtagwo rwa Mũthambi twarĩkia gũkinya ho. Muthoni ongereire atĩ mũndũrũme ũyũ nĩ wa mwena wa Ĩmwe Kirinyaga ya gatagatĩ. Na kũringana na riboti iria twamba kũnyita tũrerĩkana mũndũ ũcio aumĩte mwena wa Ĩmwe location mwena wa Mbeti location thĩinĩ wa Kirinyaga Center. Gũkũ aikari magĩtarĩria atĩ nĩ rita rĩa mbere kuona ũndũ ta ũyũ. Njiarĩirwo gũkũ ndamaka mũno tondũ mĩaka ĩrĩa ndonete mũthikiti nĩ mĩaka mĩingĩ mũno na nĩ twarĩ mũndũ mũrũme no ndumĩte gũkũ gwitũ gũkũ na twetibagĩria gũkũ tũreciria tondũ gũtirĩ na maĩ maingĩ gũtigĩtuĩka atĩ mũndũ ũrĩa ũramũtwarire no ngagũcio no tũtirĩ na ũingĩ. Kamanda wa borithi Batian Kantai augĩte atĩ borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa nũũ ũrekire gĩko gĩkĩ. Mwĩrĩ wa mũtigairĩ nĩ ũtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya Kĩrũgũya. Handũ-inĩ ha Muthingi TV kuma mũhuro wa kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Wambui Njau. Gũcio mwanya Wambui Njau nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na tũgĩthiĩ na mbere aikari a gĩcagi-inĩ gĩa Kabishek kĩrĩa kĩrĩ wadi-inĩ ya Burei gũkũ kaunti-inĩ ya Isiolo marĩ ngucanio-inĩ thutha wa mbirarũ kuma cukuru-inĩ wa jeshi wa ũgitĩri kũrũgamia mathiko ma mũtumia wa ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 38 nĩ kĩrĩa kĩrĩtwo nĩ ngucanio cia mũgũnda iria cioyete kahinda karaihu. Mbirarũ aya marenda kana maretia mũgũnda wa eka makĩria ma 10,000 gatagatĩ ka rũĩ rwa Lewa na rũĩ rwa Isiolo makĩenda gũthamia makĩria ma andũ 20,000 cukuru cia mũthingi 6 na cia secondary 3 na mathibitarĩ 3 na kĩrĩa marauga atĩ marenda gũkorwo makĩamararamia kambĩ yao ya kwambĩkĩra meharĩrĩria. Wase imekufia hapa na sisi tunaambia ama wapi? Tunataka aliyese sisi pale tutaenda kwa sababu jeshi ni watoto wetu. Tunakubali kwa sababu hata kama haiko na linda hata zizi, lakini kulinda sasa mahali sisi natoka na mambia dokeni, mahali tunakaa dokeni. Watoto sasa iko nafanya mitihani na sisi wenyewe tunakaa barabara na mna hiyo tunasema sasa tutafanya nini? Nilikuwa na shida, mimi ndio nilikuwa nateswa na hii kaburi hii sababu hiyo mama alifariki kwa sababu alikuwa Muislamu. Nilijaribu kuzika nikakatashwa na jezi na tulikuwa tumefika mahali ya kusika. Anasema hapa hata ile tumezika tutatoa. Sasa tunaomba Mheshimiwa Duale asa ajaribu uone kama area hii mtasaidika kwa sababu wananchi wako na maofu mingi sana wanachukua watahamisho hii area. Sisi kama wale ambaye tulijenga serikali yako ya UDA tumeona aibu sana. Na hiyo hatutakuficha, tutakwambia. Sisi tumeona aibu kama wale ambao tuliamuka asubuhi tukiambia watu wakupigie kura. Sasa leo wakati ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wewe ulikuwa deputy. Hii maneno tulikuwa tunakwambia. Wakati hiyo haukuwa na uwezo
Leo wewe ndio umebeba, wewe ndio amiri jeshi mkuu. Wewe ndio kila kitu kusema kwa jeshi. Mheshimiwa Rais, mimi nimechaguliwa na chama ya UDA. Mheshimiwa Loroka amechaguliwa na chama ya UDA. Sisi wote kama wananchi, ile watu walikuwa wanasema aslas ndio hao wanahamishwa na jeshi leo. Na wewe ndio mkubwa ya jeshi. Mheshimiwa Rais, sisi tunakuomba sikia kilio ya watu ya Burat. Sikia kilio ya watu ya Ngaramara, hii vitisho wanajeshi wako naye kutoka leo. Mheshimiwa Rais, tangaza hii area kwamba ya education center. Tupewe title yetu. Sisi pia kama county ya Isiolo tuko na optional land. Tuko na ardhi ya kutosha. Andũ atatũ na nĩo mũrigitani Mwĩgĩ Kĩgĩna na ũrĩa atungatagira arwaru thibitarĩ-inĩ wa Machakos level 5 nĩ manyitĩtwo nĩ rũhonge rwa devolution thutha wa kũiyĩra mũrwaru. Othe atatũ na kũrĩa atukana makĩrĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Machakos. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Daniel Yumbia nĩoigĩte acio atatũ mamũkĩrire ciringi 5,000 o mũndũ na thibitarĩ yatigwo na igana harĩa marĩhi maya maikorirwo makĩiyĩrwo mũrwaru ũmwe. Kwa hapa Machakos police station kufuatia jambo ambalo limetendeka kwa hospitali mwenendo wa saa 12:30 hivi hii leo tumejulisha ya kwamba Bana Kioko ambaye ni mmoja wa relatives wa mgonjwa kwa hospitali alifika hospitali na akatoa pesa za ongo kwa Fegi Tumo, Janet Ngatia. Fegi Tumo ni kashia, ako hapa. Janet Ngatia ambaye ni patient attendant na nurse anaitwa Felicitas Luke. So jinsi ambavyo mambo ilitendeka ni kwamba huyu patient attendant ndiye alikuwa mtu wa connection, akapewa 5,000. Mgonjwa hako na bili ya 10,800. Alafu sasa message ikakuwa edited. County government ya Machakos ilipata shilingi 100, lakini risiti ikatolewa 10,800 na tuko nayo. So mgonjwa alipokuwa akiepeshwa, hao security wa DU, na ningependa kuwasifu sana, wako hapa, wao waka intercept. Wakati wali intercept wakawajulisha wakubwa wa hospitali na wakamjulisha makatibu wote watatu, katibu wa ICT ambaye alikuwa kwa hospitali kwa shughuli za kikazi, katibu Mienda wa medical services na katibu Rashid ambaye ni wa infrastructure na director wa administration na director wa nursing. Hivyo basi hawa wameshikwa, wako hapa, wameletwa kwa police station. Aya naguo thibitarĩ wa Belarisu mwena wa Ngara gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkũngũĩire mwaka ũmwe ũrĩa marigitĩte andũ makĩria ma 1,000 arĩa marĩ na mũrimũ wa cleft lip and palate na makahona. Agĩtongoria igongona rĩu ndagĩtarĩ Martin Kamau augĩte atĩ marigitaga mũrimũ ũcio hatarĩ marĩhi, no ĩndĩ nĩ magũmagĩrwo nĩ mathĩna atarĩ kwaga ũmenyo wa ũrigiti ũcio hamwe na ũnyihu wa arigitani. Rĩu nĩorĩtie thirikari makĩria kũmateithĩrĩria kũheana ũtungata ũcio na rĩtana rĩu nĩrĩakorirwo rĩkĩamũkĩrwo nĩ atongoria thirikari-inĩ arĩa maũkoretwo kana arĩa magĩkinyirie igongona-inĩ rĩu mũthenya wa ũmũthĩ. Palate surgery, you have to do one at a time. Muthenya wa ũmũthĩ thibitarĩ wa Belarisu nĩ ũkũngũĩire mwaka ũmwe wa kũrigita mũrimũ wa cleft lip and palate kũrĩa marigitĩte andũ makĩria ma 1,000. Igongona rĩrĩa rĩtongoririo nĩ ndagĩtarĩ Martin Kamau thibitarĩ-inĩ ũcio mwena wa Ngara. Mwaka mmoja wa e-center, Belarisu Medical Center. E-center ni ya kwanza katika Afrika Mashariki kufanya hizi upasuaji ya cleft lip and cleft palate. Mũrimũ wa cleft lip and palate ũrĩa ũcũngagĩrĩra gwatũka kwa iromo ũcũngagĩrĩrwo nĩ mĩrĩre ĩtarĩ mĩega ya aciari ona kana aciari gũtigĩra ciana ciao cigĩciarwo. No ĩndĩ ndagĩtarĩ agĩtarĩria atĩ mũrimũ ũcio ndũrĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩgwetwo, amu macio no meciria mao. It's a congenital malformation. It develops during the first trimester of pregnancy for a baby.
Now, what are the causes? There is no known cause, but factors such as maternal nutrition. That's why poverty is a big thing. Malnutrition in the mother, unable to get good antenatal care, not being able to get supplements like folate, etc. contribute. What is interesting is that once the mother gets a cleft, a baby with a cleft lip or cleft palate, the chances of getting another baby with cleft lip and palate is. So it's both environmental, nutrition, the nutritions that you take, but also there's a genetic aspect. Harĩ ciana ithano nginyagia ithathatũ nĩ ciaragwo na mũrimũ ũcio o mũthenya, na ũyũ ũgakorwo ũrĩ mũrigo kũrĩ aciari, kuona atĩ wĩ goro gũthondekwo. 5 to 6 children born every day with so we say about 2,000 children. In terms of the cost, if you to just average it out, it will cost maybe around 350,000 Kenya shillings to have one surgery, that is to treat the cleft lip. That's the cost. No thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Bilarisu Medical Center nĩ merutĩire kũrigita mũrimũ ũyũ hatarĩ marĩhi, ona thengia waguo gũkorwo ũgĩbatara 350,000 nĩguo ũrigitwo. And I want to congratulate Dr. Kamau together with his team, Dr. Khan, and the whole team of Bilarisu Medical Center for bringing a smile and hope to Kenyan children who are born with cleft lip and palate. At least we know for a fact that many parents in Kenya cannot afford the kind of money to be needed to do this corrective surgery and to bring a smile to their faces. And we know the stigma that is attached to cleft lip and palate. Many people may even say it's witchcraft or it's something weird that is happening to the family. But at least we know now it's a medical condition and that there is help. And more importantly, they are not charging anything. It is free. You know, the government has been talking about affordable health care. Now today we have a real able partner who has marshaled funding for this institution to be able to bring that smile of hope. Mama thĩna marĩa arigitani magomagĩrwo nĩ hĩndĩ ya kũrigita mũrimũ ũyũ nĩ wagi wa kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra ngarama ya ũrigiti, kuona atĩ merĩgagĩrĩra andũ a wendi mwega. The Bilarisu Foundation who travel, our certificate and degrees is not important. The importance of the long journey of Bilarisu Foundation, their long clip journeys give me the confidence and experience and knowledge. So institution and books give me only certificate and degrees, which is no value to me, but Bilarisu Foundation long journey. Makĩria mũingĩ kwaga ũmenyo atĩ mũrimũ ũcio nĩ ũrigitagĩrwo thibitarĩ-inĩ ũcio no thĩna ũngĩ, na rĩu makĩũria mũingĩ kwĩyumĩria kũrigitĩrwo ciana ciao, amu aingĩ ao nĩ mahithaga ciana ciao nĩ mũrimũ ũcio. Is awareness. We want this place to be able to get the publicity that with the support of the media. We want as many people as possible to be aware that a facility like this is in Kenya, and a very unique facility like this is in sub-Saharan Africa. It being the first comprehensive healthcare center in sub-Saharan Africa, the services that are being offered here are quite of like international standards, and the surgeries that we're offering here, well accorded to the standards that healthcare services can be able to be offered. Rĩu arigitani thibitarĩ-inĩ ũcio nĩ morĩtie thirikari ĩmateithĩrĩrie nĩguo mahote gũtabania ũteithio ũcio kũrĩ mũingĩ. We humbly request not only here we support a institution, a nursing institution. It will help the poor children. We can bring from the up country. They can train here. They can sponsor, and our institution will also. Ritana rĩu nĩ rĩamũkĩrĩtwo na njĩra njega nĩ atongoria thirikari-inĩ, makiuga atĩ nĩ meharĩrĩirie kũnyitanĩra nĩguo gũteithia mũingĩ, na makĩria magĩtũgĩria thibitarĩ ũcio nĩ wĩra mwega wa ũtungata. Mr. Kefa, that you're now going to help this clinic to have an ambulance as the county. You help them with consultants, you add them more consultants in nutrition, you second more staff here, especially so that we can also see the contribution of Nairobi County government to make this a success, because the work they're actually doing is county government work. And
So in particular for this facility, we are looking forward in the coming week to be able to enter into formal partnership so that the county government can dedicate some of the excess resources that we may be having to this facility in terms of manpower, in terms of facilities, and even utilities, so that they can be able to achieve much. And the Senator, we want to thank you. Rĩu itemi rĩa o mũndũ o wothe kwĩyumĩria na kũrigitirwo mwana wake hatarĩ marĩhi thibitarĩ-inĩ wa Belarisu nĩguo gũthaũra gĩthithi kĩa mwana ũcio mũtũrĩre-inĩ wake wothe. Handũ-inĩ ha Muthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Njohi. Gatha cia mwanya Chege wa Njohi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo thaka. Itanya rĩakwa atĩ thirikari nĩ ĩkorwo ĩkĩigua marĩa mandagĩtarĩ makorwo makĩrutanĩria gũkorwo magĩka, na riboti ĩyo nĩ ĩrakorwo ĩkĩhakania kangĩ ga gũkorwo gĩgĩikĩria rwakorwo gĩthiĩ kũraihu kuona atĩ angĩcokereria tũgũcokereria kũrĩa iharo-inĩ na kuongwĩre marĩa tũgĩkũharĩrĩirie thĩ na mbere na kwĩrorera Muthingi TV. Kiroto kiumanĩte na Ngai gĩkoragwo gĩa kũguna mũndũ kĩũmbe. Jesu nĩngwendete wewe wakwa. Ikalawa nikwiyumba kamwe na mumo wa Ngai Dino ni kwenda mundu Lord, I lift your name on high. Kesho ni ile day, ni ile siku ya sababu you have a chance of driving home this fantastic Kanta. Can you imagine all the things you can do with this vehicle? Kumbuka kucheza ni 99 bob or higher. Remember, the more times you play, the more chances you have of driving away this vehicle. Cheza sahi. Unangoja nini? Cheza Lotto, it could be you. Nenda kwa M-Pesa paybill number 777-000. Andika neno Muthingi kama account number. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2000 na ushinde sasa. Round hii ni more draws, more cash and big wins na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Uri murimi munini na ni uravatara ngwatanĩro na nyũmba ya Mohoro. Ihinda nĩ rĩrĩ amu Muthingi TV nĩ ĩrakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0777 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe amu ndũgũ nĩ makinya. Cokereria gũkũ kwa Muthingi TV na gĩtĩo kĩnene ajitikiria ngoro gĩgũtwara kũrĩa iharo-inĩ na tũkĩrika kwa Victor Odhiambo Akumu arĩ mwarimu wa thukuru wa secondary wa Nyarugundu
gateka manyabara 27 arĩa magĩte mathomo ma ũnyabara na kũgĩa marũa ma gwĩtĩkĩrĩka nĩ kĩnyabara kũgerera kĩgomano gĩa CAF kĩrĩa gĩkũhanĩkaga kũrĩa mwena wa Bururu gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Wakati huu mambo mengi yamebadilika katika mpira na unapata hata kit manager lazima akuwe mtu ambaye anaelewa mpira nini. Especially ukiangalia vitu ambavyo tumeweza kusoma hapa ni vitu vipya sana in terms of football science and nutrition, periodization. Unapata hivyo vitu kwa sababu periodization ikifanya lazima ujue kipindi fulani imefanya kufanya nini, imekuwa hivi kwa sababu ya hivi na hivi. Hata wewe utakuwa na wakati mwepesi wa kufanya nini, kupanga mambo yako na kupanga vitu vako. There's a program which was rolled out by FKF in the primary school level about some structure for youth football. And I think this is one of the motives which has urged me, has pushed me to venture into coaching, so that when the federation has decided to move higher to the secondary level, I can be, it will find me well equipped with the knowledge, and I'm aware of everything, and now I can help the federation to push their agenda to achieve the development of useful youth football, of which that's the key theme of the federation. Nacio garagano cia daraja ya kere gũkũ bũrũri-inĩ arĩcio mbĩtĩka cia National Super League mũthenya wa rũciũ nĩ kaingĩra kiumia kĩngĩ na maũndũ magĩkorwo magĩikara gĩthemba gĩkĩ. Mara Sugar makorwo magĩtũngana na timu ya Dimba Patriots, Mathare United matũngane na timu ya Asad, Kisumu All Stars mone na timu ya Modern Coast Rangers, Silbert Mao makorwo magĩkĩona na timu ya Kajiado, Nairobi United makorwo magĩkĩona na timu ya Mulembe United. Nacio mbĩtĩka rigi-inĩ nene gũkũ bũrũri-inĩ arĩo FKFPL thutha wa timu ya Tusker gũkorwo makĩhotwo nĩ timu ya Gor Mahia. Rũciũ Beto Bamthing'o Tusker FC makorwo magĩthaka na timu ya Sofapaka na timu ya Gor Mahia makĩonana na timu ya Bidco United. Mohoro Youth makorwo magĩtũngana na timu ya Murang'a Seals na timu ya Posta Rangers makorwo makĩonana na timu ya Bandari. Police FC makorwo makĩrathana na timu ya Atalanta. Nginya gĩtaro-inĩ kĩa Rũraya kũrĩa maũndũ magĩkorwo magĩikara gĩthemba gĩkĩ mbĩtĩka arĩ mbĩtĩka cia English Premier League. Tottenham Hotspur makorwo makĩonana na timu ya Crystal Palace mũthenya wa rũciũ. Maũndũ makahana gĩthemba gĩkĩ. Chelsea makorwo magĩthaka na timu ya Brentford no Arsenal kana the Gunners makorwo makĩonana na timu ya Sheffield. Bournemouth makorwo magĩtũngana na timu ya Burnley na Wolves makogania na timu ya Newcastle. Ndiakorwo gĩkĩrwo atĩ timu ya kana mbĩtĩka ya timu ya Tottenham Hotspur na Crystal Palace ni ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩmenya nani na nani mkali. Na hau niho niĩ ndagĩkorwo ngĩkĩrĩra gaturumo mohoro hwaĩinĩ wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya kũrĩ we waikorwo ũkĩrorera Muthingi TV ngwĩraga ndingĩrĩ ho ũtarĩ ho. Ngatho cia mwanya kũrĩ andĩki aitũ nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twĩkorwo tũkĩamũkĩra riboti o ta ũrĩa maũndũ magĩkorwo makiumĩra. Ngatho cia mwanya kũrĩ arĩa twĩkorwo tũkĩrutithania nao wĩra, mũndũ gwĩtwo Aizo na kĩndũ gĩgwĩtwo graphics na kĩndũ gĩgwĩtwo directing na mũndũ gwĩtwo Tael nake mũndũ gwĩtwo Ben na mũndũ gwĩtwo Oscar nĩo makiuma mwena wa kamera. Ngatho cia mwanya kũrĩ harĩria aitũ Oscar ikorwo akĩharĩrĩria kana aikorwo akĩharĩrĩria mathako nake mũndũ gwĩtwo Ndwati
aikora kihaririria mohoro maitu ni tucemanie haha muthenya wa rucio tuikora tukirora uri iharo-ini wiki yo ikorirwo ugiikara na nginyagia hindi yo njuge Ngai wa muoyo akwende akuige na kurathime ririkana ngwiraga wi wa bata araria mwaki